Githuka, rwĩmbo rwĩtagwo kaĩ kũrĩmenyekana atĩa. Utajulikana vipi kama we utatumaliza, utajulikana vipi? Ĩ ona arĩa marĩkũigua ũrĩa watwĩkire rĩ, na nginya matirĩkũnyarara. Ũngĩaga gũtwarana na Ũguo nĩguo ithuĩ rĩ. Ngai oririe, ĩndĩ Ngai arakarĩte akauga nĩekũmanina othe, athaithagwo nĩ Musa. Akĩũrio rĩu rĩ, tondũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ angĩ na gũkũ rĩ, mangĩcoka maigua ũrĩa ũrekire andũ aku rĩ, anga no makũinamĩrĩre we? Ĩ makĩmenya we ndũkoragwo wĩ sawa. Githĩ tiguo? Yes. Yes, na gũtirĩ ihoya rĩngĩ rĩkoragwo rĩ rĩa bata ta rĩu. Na nĩkĩo ngwĩraga ona gwaku wĩtue mũgongoni. Ĩ wona wokĩra rĩ, ĩtana. Onokorwo no kĩroko ũthiĩ o Kĩrĩnyaga kana kũrĩa ũkũrora, kana ũrorie kũrĩa ũkũrora. Gũtiramakania. Gũtiramakania, no ĩtana. Because gũtirĩ ũndũ wa bata ta kũrealize atĩ there is a greater power igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ na deity igũrũ rĩaku. Na nĩ kũrĩ na Ngai ũcio wakũmbire na agĩkũiga muoyo, ambaye yuko hata wakati huu, na ambaye huwa anakuona o ũrĩa ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie. In fact, nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ Pope. Ndiũĩ kana ararĩ, was it Brazil kana ararĩ kũ, ndiraririkanaga, no nĩ araugire atĩrĩrĩ, ndini icio ciothe wonaga tũkoragwo nacio rĩ, no njĩra itiganĩte cia gũtũtwara he Ngai. Simple. Tũranagia kĩ ndĩrũkuona tindindaga ngĩkwĩra ĩ twĩ wa Orthodox, atĩ anga kanitha cianyu nĩ inyanya Kenya. Agatũroraga kana kũ. Wanyita? No njĩra ya gũgũtwara gwĩkĩ, gũkinya kwĩ mũkũmbi, na gũkuonia ũrĩa ũngĩikarania nake we wega. Nake wega. Ona raiga gũtirĩ ndini superior gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. In fact, ona mbere ya maitho ma Ngai, there isn't, by the way, because tondũ kwa Ngai gũtirĩ ndini. Akĩrĩa kĩrĩ nĩ we ngoro yaku rĩ, ĩna Ngai thĩinĩ, because ĩyo nĩyo ndini ĩrĩa nene. Ũpracticaga kĩ? Ngoro yaku ĩna kĩ thĩinĩ waku? Yes, wĩ mũndũ ta rĩu thaa ici atĩ mwĩna mũkaguo, no ũrũme toci na kanua mũthambie gĩtoka. Ũtukũ. Ĩ ũtukũ. Wĩ mũndũ wa gũthiĩ gũtema irigũ kwanja kũrĩ andũ oru, reke ngwĩre. Let me tell you, na nĩ kũrĩ criminals, by the way, mwakoragwo atĩ we mwĩna nyina wa Ngai mwĩ criminals, mũrĩ erĩ na mwĩ gĩcagi. Nĩwe ũmenyaga irigũ rĩa mũndũ rĩrĩa ikũrũ. Rĩ ikũrũ. Na rĩha. Na rĩha. Na rĩngĩ rĩrĩa brother ũcio wĩ hau na acoka amuona Sunday akĩamũkĩra, no wĩcirie atĩrĩrĩ, ũcio ena nginya Maria na Juthubu nĩ hĩndĩ aheo mũriũ. Jesu. Na waganu wothe wa itũra, Nĩwe. they commit. Yes. Nĩ andũ mangĩenja ndũma ciaku ũtukũ. Criminals, by the way, ikoragwo inyitanĩte. Criminals ikoragwo inyitanĩte, andũ oru piũ, by the way. Watu wabaya na andũ matũraga mathũkagia mĩtwe na meciria ma andũ. Because tondũ wa rĩrĩ, kata no tũnyitane niĩ na nyina wa mbũrũ na ndeto iria tuoga rĩngĩ tũgakũhe werĩ, nĩ cia gũgũthũkia mũtwe. Na tondũ rĩu nĩ ndeto twarĩtie na tũkahinyia rĩ, we ũgũcinyita tarĩ ũma. Na o ithuĩ no ithuĩ tũrĩtuĩkaga atĩ nĩ tũrĩonaga irigũ rĩa mũndũ rĩrĩa rĩakũra. Nĩwanyita? Ngĩhĩtũkĩra hau na no niĩ ngũria nyina wa mbũrũ, ngamũria, na rĩu rĩ, nĩkĩ twaikara ũguo tũtarĩte marigũ? Kauga atĩrĩ, uku kwaya nĩ njonire hena irima nĩ hau kahũa. Mena gathumo kega mũno. Kwanja keragwo gathumo. Kena hau kahũa. Ĩ, he gathumo kega mũno. Na ndĩreciona magĩte gũgatema tondũ nĩ nyonire hena nyoni ĩna twana hau. Ũkaũndũ kĩbange hwainĩ tondũ tũkĩmenya tũgĩka. Akarũma toci na kanua. Magaikũrũka. Magaikũrũka makiumĩra mena mĩcege na irigũ. Ĩ andũ acio erĩ. Mũthuri na mũtumia. Yes. Yes, wanyita? Nĩkaigua ndakwĩra atĩ nĩ kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wa ngoro yaku, tondũ Ngai nĩwe, in fact, in the book of Isaiah nĩ igaga wega, nĩwe ururagia na agathuthuria ngoro. Nwanyita? Nĩwe wĩna ũhoti ũcio. Kata ta rĩu onawe tũngĩgĩikarania nawe no ũkoragwo ũrĩ ũkirimino. Na tũikarĩte haha. Ĩ waima haha ũthiaga gũthũkia andũ mĩtwe. Ĩ kana tũcoke tũkaiguaga ona ĩ wa bunduki. Ndĩkata hema. Ĩ atĩ aroragĩirwo Juja. Mũgorie atĩ agĩka atĩa? Ona nĩwe ũrarĩ naguo, ona nĩ ararathire mũthigari. He mũndũ maratunyaga. He mũndũ maratu. You see? Nĩkĩo kũratuĩka Ngai noyo thuthuragia kĩ? Ngoro. Na gũtirĩ ndini ona ĩmwe, na gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũgagũtwara kwa Ngai. Aca. Ona let me tell you, ona gũtirĩ mũndũ wĩtagwo mũtungatĩri ona ũmwe ũgagũtwara kwa Ngai. Gũtirĩ. Kĩrĩa gĩgagũtwara kwa Ngai Nĩ your relationship, relationship na personal, ti ati ti kĩrĩa, ti communal. Aca. Personal. Ti bamĩrĩ yanyu. Ti social. Aca. Personal. Ĩĩ, kana andũ arĩa mũceraga nao, kana mũrĩ ngurubu. Aca. Ĩĩ. Atĩ kĩama kĩanyu nĩ gathiĩ kwa Ngai. Ũkamakata metha. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ ũkainamia mwĩyagĩte inyuothe. Ĩĩ, na mũgekora mwĩ mwena kwanja wa mũndũ ũcio ũkona mũting'oe. Ĩĩ. Na mũcengi. Ĩĩ, na ndĩrakwĩria ona ndarĩ akinya jehanamu. Aca. He has never been there. Yes, because the Bible says he was dropped here and the angels, arĩa matwarirwo nĩ matwarirwo jehanamu, no matiatwarirwo mwaki-inĩ wa gĩturi. Matwarirwo marima-inĩ na makĩohwo kũu metereire mũthenya wa kĩ? Wa ituĩro. Wa ituĩro. Yeah, that is it. Nĩkĩo ngwĩraga ko kathuri kau nĩ gathire jehanamu kona mwaki ũcio ũrakana kangĩeririre tene gakware. Na waganu mũingĩ ndũngĩrĩ thĩ. Ana hangĩumĩrĩtie mũndũ ũngĩ ũhana tako thĩ ĩno ndũngĩmĩtrust. Ndikona vacuum. Thĩ ĩno ndũngĩmĩtrust, ĩno ĩno thĩ ndũngĩmĩtrust, mũthuri. Ĩĩ, na ngũigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kanitha ũgagũtwara kũu, gũtirĩ mũndũ ũgagũtwara kũu, gũtirĩ mahoya ũkahoerwo magagũtwara kũu. Aca. Kĩrĩa gĩgagũtwara kũu nĩ gwĩka ta kwenda kwa Ngai. Simple, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ithuĩ ndigagũthomeire haha thaburi 15 mũthenya ũngĩ ũrainũka wĩ mũhau kũrora njĩra tũtikanathome hau rĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu. Ĩĩ. You see? Now, nĩ kũrĩ andũ funny, na ndakwĩrire andũ aingĩ acio ũiguaga metagwo Saimo, a Vita, a John, a Teresia na Grace na arĩa angĩ. Icio nĩ criminals ciĩna marĩtwa ma Ngai. Araika. Ciĩna marĩtwa ma saints. Atheru. Ĩni. Nĩcio icio. Nĩcio ũkoraga ikĩgonia andũ. Angĩ nĩcio iragwĩkĩrĩra ndawa na kwanja agakwĩra wega mũno getagwo Grace. Tiniita Grace. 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 Nita Grace ni poa. Niita Grace. Mũikaranĩtie na kwekĩrĩte macicio ma nduma. Akĩnyuaga Heineken. Nĩ karamenya kena ndawa kahithĩte na haha. Mũndũ ũranyua Heineken. Ũcio ũngĩmwĩtigĩra nĩkĩ? Gũtirĩ. Na aretwo Grace nĩ ũraigua nĩ rĩtwa rĩa mũtheru. Ta rĩu ona arĩa mongithagia athuri haha kĩrĩa rĩ, njogu-inĩ rĩ, othe makĩrĩ a Kristiano. Aya makaga the tablet there. Yes, breast. And then the men were told now to suckle. Makona marĩtwa magĩkristiano. Ũtarĩ mũbatithie. Teresia, Mary, Ani, o macio nomo marĩtwa. Mũthuri athu anyua hau njogu-inĩ agacoka akorio kana nĩrĩgĩte gwĩka atĩ. Akona he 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 mĩaka ĩrĩa ona njĩrĩga gĩcagi-rĩ. Aya maitũrio na niĩ no ngerie. Ndawa yahakagwo hau. In fact, kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa mũcere wambĩrĩirie atĩa? Nĩguo wambĩrĩirie, by the way, ũyũ wa gwĩkanĩrĩrwo ũracokire gũka later. Na kĩrabu gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũndũ ũngĩ warĩ wa Mombatha harĩa Mtwapa, kĩarĩ haha taũni thĩinĩ, gĩetagwo atĩa? Kĩrĩkũ? Ah, ndiũĩ kabarabara kau ũrĩa getagwo, no ũtanakinya Ruthuri hau ũguo. There was a club that used to be there. Gũkũ Nairobi. Taũni thĩinĩ. Yes, na and that's where these bad things started. Yes, and that's where you could hear men from Murang'a say that Kũndũ gwaikaragĩrwo bomu. Ndigacoka kũu. Kũu ndigacoka. Ũkamũria rĩngĩ. Ũkaigua kwĩra atĩ ndĩrokĩte kuoya mbeca ciakwa cia matatũ. Ndakĩoya ndĩrauga ngĩkunde ũmwe. Yaiga ngunde ũmwe. Ĩĩ, haroka nyarari hau njega takĩ. Ya njĩra ĩtagwo ngirĩ. Ĩĩ. Na nĩ wakĩmenya rĩu twakĩnyuanga rĩ. Na nĩ matawa kũu ũrĩa makoragwo mahana rĩ. Ithe ndũkuona. Gwĩ gatuma fulani keho. Hingo kaĩ mbia ciakwa ciĩ mũhuko ĩ. Ndaiguire wanjũria atĩrĩrĩ. Ĩ mũthee nĩ ũkwenda kuonga? Ndĩrakĩigua hĩ. Na tondũ ũcio nĩ mũgeni kũrĩa rũgongo gũtikoragwo maũndũ mau. Na tondũ ngĩciria nĩ ũndũ ũngĩ arenda rĩ, ndĩrona acoka gĩthũri-inĩ. Na tondũ kwĩna gatuma kidogo. Ngĩgwa o ndinamenya. Na tondũ nĩ ndĩrahutĩtie ithathatũ ici cia kĩrĩma rĩ. Kai hau niho njĩrĩgĩte kũmenya ũrĩa kũrathiaga ĩ. Macio mangĩ ũngĩnjũria niĩ ndiũĩ, njoke gwĩka mĩhuko yakwa gũtirĩ ona. Njoke gũkora itarĩ ona kĩ, kũu ndigacoka. Ano iko gũtiakĩrĩ nginya nyamũ ici cia Mpesa. Na rĩa Kristiano, rĩa Kristiano mekaga athuri acio ũguo. Tirĩ ũtarĩrĩtwo mũbatithie. Ĩĩ. Makabora tũthuri tũu. Na twakuma na gũkarangatha mũndũ endirie waru. Ĩĩ. Na kũrĩa Gatanga na Mũrang'a. Tondũ mandagia waru mũndũ agoka kũgĩra TV town. Rĩu thuri ciakoragwo rĩu ciarĩtwo ũguo. Ĩĩ, na hingo ciakoretwo rĩu ciambĩrĩria kwendio ciĩ nyingĩ. Ĩni. Ĩĩ. Na tiria cietagwo kĩrĩa mũthoni araciĩ atĩ nĩ flat screen. Aca. Aca. Nĩ iria cia gĩkonyo. Na nĩ kara. Magĩraga cia kara. Na ũreke ngwĩre ũrĩa monagĩra hau. Ĩĩ, na rendio. Na nĩ- TV, rendio. Ĩĩ. Mũndũ akakagĩra TV na rendio. Moka na ũreke ngwĩre gũtirĩ wambataga nayo. Ĩĩ, na betiri nĩ ũndũ wa kũrĩa gũtarĩ thitima. Gũtirĩ ũngĩambatire nayo. Ambate Angirĩci mekũ na Teresia. Arĩ ongithio. No nginya kuma hau rĩu ũkĩambambata ngathĩ ũkĩmenya kũrĩa mareka athuri. Rĩu ũgĩũka gĩkĩro kĩngĩ. Now you get spiked. Mambĩtie na kũrĩa mũno, mambĩtie na tũ energy drink. Yes, to energy drinks. Nĩgetha ũkona mũndũ ũcio nĩ wa kĩrathi. Agacoka agakwĩra nĩgetha mũgĩshare the love. Agakunda nawe, agacoka agakwĩra ũkunde. Rĩu kuma hau magĩũka rĩu gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ. Kĩrĩa waticũka hanini wathiĩ kĩoro rĩ. Magagũthondeka. Na nĩ ngirĩthi. Na Teresia nani. Nĩ abatithio othe. Ũcio ũrutani rĩtwa rĩa kũbatithio. Andũ aya nĩ mathakaga na Kristo mũno. They are jokers. Yes. Waigua? Makiuma hau and they spike you. And then before the waiters realize that nĩ wakoma kĩrĩa-inĩ rĩ, metha-inĩ rĩ. Ah, they are gone. Nĩ ũborirwo. Makũborete na magathiĩ. Na magathiĩ. Ĩĩ, na agathiĩ mũhiki ũcio na agathiĩ. Agagũtiga ũtarĩ kĩndũ na agagũtiga na mbirũ. Ĩĩ, na ndarĩ ndũrĩ kĩndũ. Then gwĩtuĩka nĩ mambĩrĩria ningĩ kũmenyeka rĩu mwena ũcio. Rĩu wanyuaga wĩkĩrĩte njohi kĩara hau thĩinĩ. Ĩĩ. Na ĩno ĩngĩ ũhumbĩrĩre ngirathi-inĩ. Ũhumbĩrĩte Ũhumbĩrĩte. ũkombo. Na makĩ devise another new way. And then Ya gũgũtwara rumu. They decided hapana, hawa watu hapana. Na no Grace. Then they decided hapana, hawa wazee wachana hao. Tutamwonyesha mapenzi teretere kwa meza. Yes. Amwagĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo rumu. And then that's where magakũrutĩra wĩra wega. Makaingĩra rambu. Magũtukanĩria kongoco. Rĩu ningĩ magĩkĩra makĩona aca nĩ ũndũ ningĩ ũcio ndũrarĩa. Makĩmenya rĩu kĩrĩa tũrĩkaga rĩ. Tondũ wona twathiĩ kũrĩa nĩ kwambĩrĩria kwandĩkwo rĩu rĩ. Ĩĩ, nũ mũraingĩra nake na andũ icio ciothe rĩ. Makĩmenya inyuĩ mũtirĩ ogĩ. Ngari-inĩ. Ngari-inĩ. Ĩĩ. Mũkiuma ũguo ũkaigua kwĩra ni bebe tuka energy drink. I need, I need, nasikia ni kama I'm high. Na ũkĩnyuĩte inyanya ũcokete ũkahutio ngatarĩ. Nĩkĩ kĩngĩ ũgĩtigĩtie? Gũtirĩ. Thithi ũcio na mwĩthithi mũkwa ũcio rĩ. Karĩ wa ithako? Aca. Agacoka ũkona ĩkundithio ũgagakwĩra nawe ũkunde. Nawe kunda. Ona nĩgetha ĩcukacuke thĩ. Ĩgakunda. You look like hata we uko drunk now. Unajua na, I want you to get your, at your place safely. Yes, Yes. Agũkundia. Reke ngũteithie ngwĩre. Ũkĩmĩiga kando ndũmenyaga. Acio nao nĩo marĩ oru maiyaga nginya njeki. Na betiri. Na wheel spare. Ĩtagwo wheel spare. Cio marĩ oru. Spare wheel. Na nĩ ngirĩci. Wheel spare. Nĩ ngirĩci na Nĩ ngirĩci, nĩ Andi, Teresia, acio no Monica. Acio abatithie. O kũbatithio gũtigatũma ũthiĩ kwa Ngai. Aca. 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 It won't. And it does not make you a righteous person. No. It does not. Cascade Institute of